Maya nĩ mamwe ma matigari ma ng'ombe 22 cia Ng'ethe Ng'ang'a iria irairwo mwena wa Ndigũ-inĩ Ndeiya kaunti-inĩ ya Kiambu irathĩnjwo, na matigari marĩa nĩ hamwe na mĩtwe gũtiganĩrio mũtitũ-inĩ wa Kĩjabi. Kũringana na arĩa marĩ hakuhĩ na mũtitũ ũyũ, maronire makũnia matiganĩirio marĩ na thakame, na thutha wa kũmarora wega marakora nĩ matigari ma nyama cia ng'ombe. Magunia ziko na damu. Na kulingana na hizi abduction zinafanyika, saa watu walikuja wakiwa wengi, walikuwa wanadhani ni watu wameuliwa. Tukakuja kuhakikisha tukapata ni ng'ombe zimeuliwa, sio watu. Muingĩ matũra-inĩ maya ukoretwo gĩcakaya ũhagũku wa ũgitĩri, Ng'ethe agĩtarĩria kwaya gũkorwo mũruti wake wa wĩra nĩwe ũratabanirie wĩkinaĩ ũyũ, amu gũkinyĩria rĩu nĩ athiĩte rĩũrĩro. Hasara ni kubwa ya mamilioni ya pesa. Siwezi nikae ng'ombe 22 ukihesabu ng'ombe moja na 90 na mandume na 100 na ni zile kubwa kubwa. Sasa tunauliza serikali kama kuna usaidizi wowote inaweza tusaidia itujengee posti hapa, kwa sababu ya kulinda usalama wa ng'ombe zetu ama mbuzi zetu, kwa sababu sisi wamama hatuna kazi nyingine tunafanya huku. Unaona ni kama msituni, tunalisha mang'ombe, tunalisha mabuzi, ndio inatusaidia. Ona gũkĩrĩ ũguo, maabitha a ũgitĩri mwena ũyũ nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya gũthuthuria arĩa makoretwo makinyamaria arĩmi na njĩra ya kũmaiya mahiũ, o ũndũ ũmwe na kwagithia mũingĩ thayũ. Kama hii barabara hawezi tengenezwa, hii wataenda kwa hivyo kuendelea hivyo na kuchukua advantage kwa kulete maovu kwa hii barabara. Polisi waingilie tufanye kazi, kwa sababu kuna mtu mwingine hata atakuwa na moja aibiwe. Sasa hii kazi area hii yote itaharibika, kwa sababu tukikataa kufuata area hii yote imeshaharibika. Gũkinyĩria rĩu gũtirĩ mwĩkũĩrwo gũikĩtio ngono, mũingĩ ũkiuga marĩ na mwĩhoko makinya ma kĩwatho nĩ megũtacũkĩrio arĩa makũnyitĩkana na mahĩtia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.